secondary ciracokwa itho muthe kana rucio secondary irahingũrwo muthi na rucio yes muthe na rucio nĩ ũkuonanga uniform andũ arĩa maikara ma estate-inĩ rĩ nĩ ũgũkira muno yes mĩciĩ nĩ ĩkiraga ciana ciamba gũcoka thukuru you have to find a distraction especially ko ciana ciaku ciothe ci high school nĩguo ici nĩ romanagĩrwo akorwo mwe form 1 form 2 form 3 macoka rĩ mũgĩkorwo kwanja mũtakorwo story na Mzae rĩ kana wife rĩ nĩ mũroranaga nĩ mũkũrorana rũigua aya we oe tinda na kũu ũrĩ o nyũmba ĩno ũkĩũrĩra matumbĩ merĩ na ũkĩũnjĩra nyamũ ĩno TV ĩno ĩcenjagio atĩa ĩno nĩ ĩrathogirwo rĩngĩ nĩkĩ marathogire gũkũ yara Yanga YouTube andu ĩinjagwo kau kandĩkĩtwo home karĩkũ kau home home nĩa thiana ũreke thikĩrĩria rendio akora ĩ volume full aya ciana itũme mũndũ athitũkĩre ngoro mathikagĩrĩria ũrĩ yanagĩrĩra guo ndũĩ tũtindaga gũkũ rĩrĩ nũ ũracurũririe thaa harĩa nĩ mũrũguo arerwo nũ nĩ mararorana mũno mũkarigwo na where to you know striking a conversation is technical yes you know when you have a reference point rĩu haha nĩ mũranagia rĩrĩ maũndũ you know out of the blues iki wa maki nĩ warĩ maki ũrĩkũ maki ũyũ waho ũguo kaĩrwo ndaiguĩte nĩ warĩ anga yarĩ Saturday ya mũico ya waĩrĩ kawekirwo Why don't you you'll have to, you know, adjust the system. Yes. And it seems leo na farari. Whether na fara kwenda back to school or kodi uthi haraihu. You see guy nesi uko shini arutwo aingĩ mũno. Especially from a high school ri. Aingĩ nĩ arĩa metwaraga, especially the upper forms. Yes. You know at this stage. Rĩu ũgwanja ũmũthĩ na rũciũ. Yes. Wakora fare igũrũ tondũ wa arutwo. Yes. Wacoka ugatirĩ nĩkĩo gĩtũmire njuge thiĩ ũmũthĩ rĩu kaĩ ndĩrakĩririkana nĩ kũracokwo thukuru ndĩramenyaga nĩ gwa thukuru no tondũ rĩu nĩangiugire hiĩ reke ngĩthiĩ tu niĩ ngĩrenda wakĩingĩra ngari wĩ wa mbere na ngathĩti yaku do you want some peace and tranquility ũthome ngathĩti ũcũnge weke atĩa ũkinye na Ivacha na Ikuru na Nyuki kana Mũrang'a kana Nyĩrĩ kana Embu yes wacoka ũkona njeci ya thukuru yoka hau nĩho amenyaga ũrĩa mũgĩkwaugire mũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩrire akaugĩte atĩa yes ũgekora we tu nowe civilian thĩinĩ wa ngari ĩyo boxi we na ndereba na ikanga no inyuĩ civilian angĩ othe nĩ arutwo andũ arutwo arĩa maikara harĩa mbere rĩ nĩ maheaga autonomy ya gũcontrol kĩnanda yes ona nĩ mokaga na rwĩmbo rwao flash-inĩ ndereba akĩmahe authority ya kũ DJ mũkorwo wĩ sawa nginya ũkaigua ciana nĩ ciagĩrire yes rĩmwe stage harĩa nyamakĩma kana kaunange gakĩarĩ ciana nĩ ciahorerire na tondũ cikĩragwo generation ĩno nĩ nditũ na ciana cia rĩu itihana iria irarĩ ho ndũ kũigua ũrĩa mahorerete ngari ĩkorwo nĩ yakũra na matirĩ mararehe tũkũtũkũ nĩ mangenia ũgacoka ngathĩti-inĩ yaku rĩngĩ ngari ĩgĩũka kũingĩra haha banga-inĩ ĩkĩharũrũka rĩ yarũga matawa ũkaigua rĩmwe
Anji, anji, anji. DJ Lighter. Girathi kamba kuringithio. No kamba ugathituka. Ukamba ugathituka ukarigwa atiriri. Kamwa hitukana naki. Kaigua niko na pesa na ni za babako. Kasikia vibaya huko. Piga luku wa ajabu. Dereva. Mzae ni nini? Itia mimi dereva. How you know this young generation? There's a generation you are. Rwimbo ina na genaruo. Yes. Wewe miakere hata hivyo tunayo re. Ni yago thikiriria rwimbo. Tikuinania naruo. Where do you thikiriria? Unless you are peace high. Okudete wewe ni okuinania. But under ordinary circumstances, nehinya. We miaka ni no itu ina ni na rwimbo thirurike. No geru ha kora sini. Rugo chimini na gena ruo. Kuma kiambiriria. Ruothe. Niko na pesa na ndiza babako. Kasikia vibaya huko kwenyu. No kaigua maaro menyothe. Ruothe. Ndabako ndekire mwe. Rwimbo ni waniriria muno. Aya muthe mendaga guo we ni gutana menya ngari no ni arutwo. Kinjo kithitenji. Ai muthe ndo ndingecoka nigana ngecoka kirihire. Tuthio. Tuthi na ndomboro ici nginya Nyahururu. Kinya handu. Okay. Kaigua thana boro ahoro kaigua. Skylarking. Weekend. When we meet. Kora wekete mistake. Yes. Oikaire gite gia thutha. Yes. Nuri no anireire. No oikareire ufa. Waragia kumera tiri. Shush me. Wacha kutoa kichwa nje pana mzuri. Aya. Oye kinya hali kafuteni re. Ukora unwe tikirio kamera tiri. Basi simu niwekee kama alomonja. Ama wanganangu. Uhore yoro boginya wagoroka. Matora igua ki. Ama munaweza niwekea monja ya njuri ya ruse. Matio yosio no. Bakoya. Mzae hizo ni gani? Ameimba kapungala ama ni system gani? Odi. Ni odi. Ameimba Jerusalemu. Keidwa. Jerusalema. Sio hiyo. Ile ndelezi. Basi weka hata kama ni monja ya nini ya Kikristiano. Wekiro asante kwa upendo. Chakula na chakula lia. Kona ndamenya ta ndingira magaririo muthi. Okinya okay andra basi. Ndugakenjige para ni ukunyingeria karau. Asikia vibana huko kwenu. Baby, bend down, pause. Baby, bend down, pause. Hamuna njimbi maina. Mzae acheza chini. Hizo ndio zinakula saa hii, unacheki? Mzae unashikanisha.
Na mbona mnaweka tai kwa upepo? Mzae cheza chini. Ila kenda na mate vai.